Amepewa suspect. So ni mucemanio wa muingi na honge cia wathani wa matura itura-ini ria Kigio Gatanga kaunti-ini ya Murang'a magicurania nja ya mathina ma uhaguku wa ugitiri itura-ini riri na uria tigite family nyingi igitara hathara thutha wa kuiyo indo cia bata. Recently tukoretwo na kesi njuru tondu he mutumia urayirwo ng'ombe ithatu na imwe roragwo, ungi arayirwo ng'ombe 2 na ungi 3 na ng'ombe icio ciatuika cia kuiywo. Aici aria maraiya ni aguku ni moikaine na gutire itua ona rimwe riroyo. Kwina wici wa makorofia maria maraiywo kuma kuria migunda-ini makendio na mundu athie kwaririo akaria uru. Ni tondu they are very young people, no arora marenda ogweria cia werere matikwenda kunoga wira wao ni gukira magaikara guku mari aido waini makimenya kuria mekurara makihanga icandu. Andu guku matirakoma ni kumaka ni tondu wa avocado kuiywo na mahiu gukuo. Ni twanangirwo muno miturire itu ni aici. Uici wa mahiu, magetha ma makorofia na mbembe, indo cia bata micii-ini ta mbombo cia mai wirikanite kuongerereka. Aikari makiuga matikoretwo magikoma makigeria kwigitira. Tariu iyo ni twiriga kuiywo ng'ombe citu 3 tondu mutumia ucio wairwo ng'ombe tagwo nyina akamunyutani na maiyirwo ng'ombe 3 imwe kiremwo ni kuringa rui igithie igitigwo rui-ini na magitiga mamitheca uru muno yaitaga thakame uru muno. Ona thaa ici no kuhiuhirio rahiuhirio kuri hindi ingi ningi merigo riu 2 weeks ago marathie na haha kianda marageria kuiya maremwo riria maraiguirwo ni ngui gukuga marathire maragutha njau maratiga monuhira mundu ucio njau. Indi utongoria mweru wa wathani wa matura guku wihitite kuruta maguru ngunia na kurwa na ekinae aria amerikanite kuhithukira micii kihiri. Mwingi ukihoka mucemanio uyu ni uguciara matunda na kuhukia waganu itura-ini riri. Nikasema stanza na baraza mahali popote. Baraza yangu ya kwanza lazima iwe mahali wizi wa ng'ombe ilifanyika. So siwezi hepa kutoka kwa shida. Nimepata kila kitu yenye watu wamesema, nime note down zote. Kupe barua wape ruhusa wa kufanya mavaka. Kuma Kigio Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.